Na tukimuona na aikari a Kajiado na muno aria makumitie ũrĩithia wa mahiũ ni makaite ni kuongerereka kwa ũici wamo, makiuga maabitha a borithi ni magite ũigĩrĩrĩki makiria hoka ni ũgitĩri mwena ũyũ amu mahiũ maraiywo o gwakĩa gwatuka. Aikari aya aria maihũrĩtwo ni matukuya ni mekinyĩtie ceceni-inĩ ĩno ya borithi ya Isinya na gũcina ngari ĩmwe ĩrĩa marekwĩra ni ĩhũthĩkaga kaingĩ harĩ gũtwara mahiũ marĩa maraiywo, makĩenda mwene atacũkĩrio makinya ma kĩwatho marĩa magĩrĩire. Livestock, sheep, goats and cows worth over $1 billion shillings. These have never been recovered. Police patrol the roads on a 24-hour basis. And it is very unfortunate that we've not even found, or they've never recovered a percentage of that, save for the 9 sheep that were found here yesterday, possibly because they could not stop for the police to get whatever they get from them. Maugite thĩinĩ wa mĩaka ĩna ni mathiĩte hathara ya kũiywo ng'ombe itanyihĩire 500 na mbũri 2,000. Na tuangalie mahindi wala maharagwe, tunaangalia hiyo mbuzi, tunaangalia ng'ombe. Ikiwakiwa hiyo boma. Animals have been stolen during the night. As from midnight up to 3 or 4, we are losing animals. We are losing sheep, we are losing cows, we are losing goats. And that's the only wealth Maasai is depending on. Ona thengia wa ikari kuga maabitha a borithi ni maremetwo ni wira, kamanda wa borithi mwena ũyũ augite rũhonge rwa ũgitĩri ni rũkũigĩrĩrĩka na ni rwĩhotorete kuhukia ciĩko ici cia ũici wa mahiũ. Na waomba mniruhusu tu niingie ofisi, nikae, nianze kazi, muone kazi yangu. Haya matako umesema, alafu tutaendelea kufanya kazi pamoja. Ya, lakini mimi what I want to promise you ni kwamba hii mmeandika hapa mimi sitageuza. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Waithĩra wa Duati.